Kĩonge kĩ mwathani reke gĩtuĩke gĩaku mũgambo ũyũ Elohimu ngũrutĩre ta igongona ikanekora itindo-inĩ cia Filisti ngĩmakenia ngĩmathĩĩra ngano nĩguo mandĩhĩre nyũmba we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩhakĩra no irĩ momoka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩhakĩra no irĩ momoka eniwe we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩhakĩra no irĩ momoka no irĩ momoka no irĩ momoka wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze cũthĩrĩirie ũhingĩrie irekanĩro amerirĩria magoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire na arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩhakĩra no irĩ momoka eniwe we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩhakĩra no irĩ momoka kwĩhang'ĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico gĩkĩ gĩthima ndoiga ndikwĩenjera rĩngĩ we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩaku tondũ cia kwĩenjera irutaga o maĩ marũrũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩhakĩra no irĩ momoka eniwe we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩhakĩra no irĩ momoka.
Mandiko matwiraga Aiwe mwega kuria kwihoki na ngoro iria ikurongoragia na aria magwetagerera ni uri merohageria hinya makombokaga ta nderi marethiaga na matinoge ona kana morwo ni hinya Ngai tuhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku tũtigũcaya tũtikwenyenya Hana tuire akurĩrĩire nigetha umuhe mwana akuhoyaga o muthenya uhinge ihoya rĩake agwetereire amereirie guthirĩkio nĩ Penina ũkĩmũhe Samweli ũkĩhonia ngoro yake Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikwenyenya amu wĩ mwĩhokeku Muciĩ wotu ginotana inoro on a Sunday morning ni gatho nyi murato dikĩrĩria kũrĩa guothe mũrĩ God bless ya Engineer Robert Ware mwe hallelujah Steve Touch ni ndakuona Njoroge Kaimenyi mekanika Shiro Wambasha asante sana Gethua wako ine thank you Alice wa Ihenya Helen Mama Ignatia na shosho watu ana hallelujah Tuena team praise and worship it's on a Sunday morning Werũ-inĩ wa mũtũrĩre ũmatho-inĩ wa mũthenya nĩ tũtihagio ngoro ĩkaihũrwo nĩ ironda tũkona ta tũtagĩrĩire nĩ kũnyamario mũno no nĩ njũĩ twagweterera nĩ ũkũgiria maithori maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikwenyenya amu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikwenyenya amu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũretagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikwenyenya
amue Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwega tũgwetereire ta mũrangi ũrĩa tagĩrĩra gũkinya tũtigũcaya amue Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkinya tũtigũcaya tũtikwenyenya amue ate tũtigũcaya tũtikwenyenya amue mwĩhokeku. Hallelujah. Tutigũcaya. Tutikwenyenya. Amu. Nĩ mwĩhokeku. Amen. It's a beautiful Sunday morning. We cannot sigh. We cannot. We will not. The devil will not have us. He will not scythe us. He cannot scythe us. Ndiye mrauga mweme tapa ini asanteni sana. Nedona modo weto Grace katikwa tunasema hallelujah hallelujah. Na totigo kwa goro Grace katikwa Esther Karanja asante. So wakuria komo thank you Joan Shikegwa hi how are you Mama Taraj. Recho Jenga asante Darlin Kia asante sana. Ona urauga wego kunedona kemo lefty T Gana Taraji Nancy George Josto Panuel Wangnena hallelujah. Roja Wanyama Wageshika Fio Cow Girl Joy Kimza Esther the Rasta Galna F Gashira Ma Brian sasa na shosho watu ana hallelujah. Maidorima ya deraita matuduke tegi kenoi ego korone waimire endere anda gwitaga wetikirire gwikara haraya na kayoga bagudukiro kejoya maende matanano ongiga kinyangorano yakone kaina mare ero danga meomereria na yatura reuria ende meririkanagia endere agwa thongomana ona guothe kungetura hari wendi korira kungiga kinyangoro eno yakwa ne kaina mare ero danga meomereria na yatura reuria ende meririkanagia endere agwa thongomana ona guothe kungetura hari wendi korira. Woo! Education, thank you so very much. Ngaidia mutumia wako gwetu leo rajera mwetheka muko ndani. Rebecca Wajiro maitu agaitheke kagurumo. Asante sana na hone na rua. God bless you. Ndagite temwoko wakiyego gidereruka yari tutuko mugima yethana na githidi gyako ndathenyukaga kuguru gigukinyiro tana kweria no ndagika-ini ya mwisho ndoigana kundigotheri kungiga kinyangoro eno yakwa ni kaina maringi erothanga meomereria na yatura riuria ende meririkanagia ende ria gwa thongomana ona guothe kungitura hari wendi korira kungiga kinyangoro eno yakwa ni kaina maringi erothanga meomereria na yatura riuria ende meririkanagia ende ria gwa thongomana ona guothe kungitura hari wendi korira. Ndagite temwoko wakire gugithereruka ndari tutuko mugima yethana na githidi gyaku ndathenyukaga kuguru gigukinyiro tana kweria no ndagika-ini ya mwisho ndoigana kundigotheri kungiga kinyangoro eno yakwa ni kaina maringi erothanga meomereria
na yatura riu riaku nindimeririkanagia hindi ria gwathongomana ona guothe kungitura hari we ndikurira kungigakinya ngoro ino yakwa nikainama ringi erothanga miumiria na yatura riu riaku nindimeririkanagia hindi ria gwathongomana ona guothe kungitura hari we ndikurira. Ndaukayagira muno tasa wakirira ithe thutha wa minoga mingi ya kuhita twetikirire kunjira nduri na kirathimo kengi wandathimire na ciothe no kihonia ngoro yakwa kungigakinya ngoro ino yakwa nikainama ringi eruthanga miumiria na yatura riu riaku nindimeririkanagia hindi ria gwathongomana ona guothe kungitura hari we ndikurira kungigakinya ngoro ino yakwa nikainama ringi eruthanga miumiria na yatura riu riaku nindimeririkanagia hindi ria gwathongomana ona guothe kungitura hari we ndikurira. Kungigakinya ngoro ino yakwa nikainama ringi eruthanga miumiria na yatura riu riaku nindimeririkanagia hindi ria gwathongomana ona guothe kungitura hari we ndikurira kungigakinya ngoro ino yakwa nikainama ringi eruthanga miumiria na yatura riu riaku nindimeririkanagia hindi ria gwathongomana ona guothe kungitura hari we ndikurira kungigakinya ngoro ino yakwa nikainama ringi eruthanga miumiria na yatura riu riaku nindimeririkanagia hindi ria gwathongomana ona guothe kungitura hari we ndikurira. Yeah, Mwathani maritwa ni maige maria baba waneto riria wonia mukwihokitha ciaku kirima kia Moria waheana ndurume Iburahĩmu agwĩtire njire ngũgwĩta rĩtwa nisi niwe irahĩro rĩakwa niwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩta rĩtwa nisi niwe irahĩro rĩakwa niwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani maritwa ni maige maria baba waneka riria wonia mukwihokitha ciaku kirima kia Moria waheana ndurume Iburahĩmu agwĩtire njire ngũgwĩta rĩtwa nisi niwe irahĩro rĩakwa niwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani ngũgwĩta rĩtwa nisi niwe irahĩro rĩakwa niwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo no mũtho we nawe no kũnduga no ũhotani. What 22989 agĩkorĩra tũthikĩrĩria andũ a kanitha wa Bypass. Good morning, hallelujah. Wamucenjeria rĩtũ kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire
wire rĩtwa Jehova El Shaddai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani Eguo Ngai Gloria wa Facebook Live Mau San hallelujah. Georgia Geshuro, how are you doing? Paul Mwagi Bohiane dakuona orauga uko salama. Nasema tuangaliliwe sound kidogo. Ezekiel akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakubu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova arĩ okuo ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani Eni ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani eni niĩ ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani Neguo Ngai Hey Ngai Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai aturirie nduage gwĩta yawe ũguo nĩ kuga Jehova wa Isiraeli nĩaheire ciana ciake ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani eni marĩtwa nĩ maingĩ marĩa baba wanetwo rĩrĩa wonia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njirĩ ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cingĩgwa mwena wa ũrĩo na ũmotho we nawe no kũnduga na ũhotani Hallelujah ngũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe irahero rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ
tå ciakwa cingĩgwo mwena worĩa no motho we nawe no kũnduga no hotani Ngai Goko mathiginire mainire agaka kaga guthigina niki negatiga kwenda gekwenda Thigina kagata dehydrataga Mukiranjĩra wega No akaida kanini Ida rĩa Ngai rĩkinye Ekĩondo mwana igũrũ rĩaku Oro haha tũrĩ Ihinda ta rĩrĩ Naho tũkarũgama Twanĩrĩra tuge Ngai nĩarathimaga Oro haha tũrĩ Ihinda ta rĩrĩ Noho tũkarũgama Twanĩrĩra tuge Ngai nĩarathimaga Nĩkuga ndũrĩ kĩndũ mũthĩ Tikuga atĩ ndũkagĩa Ningĩ Gĩkũyũ nĩoigire Gũtirĩ mũnini mũkĩa Thĩna ũyũ mũkuona mũthĩ No akahinda kanini Ihinda rĩa Ngai rĩkinye Eke ũndũ mwerũ igũrũ rĩaku Oro haha tũrĩ Ihinda ta rĩrĩ Tũkarũgama no tũkarũgama Twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga Oro haha tũrĩ Ihinda ta rĩrĩ Tũkarũgama no tũkarũgama Twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga Kwagaya kũrĩa mũthĩ Tikuga atĩ ndũkagĩa Gũtarũkĩrwo ũmũthĩ Tikuga ndũkehumba wega Ĩgũthiĩ ta mahiũ mũthĩ Tikuga ũgũtũrogwo Wĩrute gũtereba Ngai nĩarakũhe mũtakaya Oro haha tũrĩ Ihinda ta rĩrĩ Tũkarũgama no tũkarũgama Twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga Oro haha tũrĩ Ihinda ta rĩrĩ Tũkarũgama no tũkarũgama Twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga Wetwangia ũmũthĩ kabisa Na wĩtĩkie nĩguo Akĩrĩ guo Atĩ ũrĩa ũretwo ũmũthĩ Rĩtwa nĩ rĩgũcenjia Nakwĩra Amen No ume haha ũgĩtagwo Beatrice Ũthiĩ harĩa nja Ngai agũtue millionaire Kabisa Inda Inyoga kĩria mĩaka Makauga nĩ wakũrire
ate nĩ wachapire ambia kũhang'a neti wethe ngari cia ũhiki ningĩ wethe gĩcũhĩ tondũ nĩ ũraheo wa igego rĩaku. Reke njokereyo. We wagĩte mũkwendi, we wagĩte ũ? we wagĩte mũkwendi Kai inyoga kĩria mĩaka makauga nĩ wakũrire atĩ nĩ wachapire ambia kũhang'a neti ngari cia ũhiki. Hoya ya John ningĩ wethe gĩcũhĩ nĩ tondũ nĩ ũraheo igego rĩaku. Oro haha tũrĩ Inooro FM. Ihinda ta rĩrĩ ta Sunday no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga. Oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama no twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga. Oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga. Hallelujah. Na rĩa maratwĩra nĩ thimũ, ngwĩciria nĩ thimũ imwe na imwe ciena thĩna wa technical. Nĩ cianyu andũ a Ngai. Mama Taraji, nadhani ni hizo. Kuna kama simu yako kwa 22989, hebu tuandikie utuambie kama unatupata vizuri Facebook live. Sababu zingine ziko na clarity ya juu sana, lakini zingine ziko funny. Twarĩrie tumenyithie rĩa we ũratwamũkĩra kwa Facebook live. Tujulishe tafadhali. Asante. Dakika nazo zimebaki 8 pekee. Uria turagomu mohei ngoro ĩno yakwa thayo ucio tu ya turagomu moyo mohei ngoro ĩno yakwa thayo ucio tu raga mende na mende mundori na ningĩ munderi. Ciokete chini cietana ate cikondia de moyo no tondo mukuria tũraga moyo arahoki ecionthe ikĩhurunjũka nĩtũĩ mũkuria tũraga moyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi nĩtũĩ mũkuria tũraga moyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi. Tũraga moyo mũkori andũ amwe meitwa ndata Babylon nĩmonire ũhoti wa Ngai witũ rĩrĩa Ngai atũhũndũrĩire njĩra tũnua twitũ atũihũririe mĩtheko nĩtũĩ mũkuria tũraga moyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi nĩtũĩ mũkuria tũraga moyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi. Kuna wale wanatuambia ati my Facebook no sound. Turaga moyo
twete technician witu tugithomero mogoro maito rucini rwa mothe tukirekereria ithaa ria mbere twambe turekereria tucoke toke. Hallelujah. Koguo nĩ kũrĩa Facebook. Tikondo kũngĩ no Facebook na tithimo ciothe. Na tithimo ciothe. Ni muthemba wa thimo, by the way. Yes. Serious. Situ ciothe cie sawa. Lakini kuna watu wanasema Facebook hawasikii. Hebu watuambie Facebook. Mnasikia Facebook? Watu 2989 twarerie nigetha twire wakikono atwamukira na njira ya Facebook tuigue uria uratwamukira gutarie. Mundu gitoma Shaku Makimathi, thank you so very much. Terore arwaga shobererwa Sarake Ibati tutafanya. Facebook ni mbaya leo. Ni simu zingine na zingine wanyina. Nimonire ohoti wa Ngai witũ rĩrĩa Ngai yatũhũndũrĩire njĩra tũnua twitũ atũiyũririe mĩtheko nĩnjũĩ Mũngũria tũrago muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi nĩnjũĩ Mũngũria tũrago muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi. Atohei remae na gituhei irio muhunia wanyoni cia rĩerai nĩ atuĩke tere akĩrori tunĩtũĩ Mũngũria tũrago muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi nĩnjũĩ Mũngũria tũrago muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi nĩnjũĩ Mũngũria tũrago muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi nĩnjũĩ Mũngũria tũrago muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi. Team Praise and Worship in the houses on a Sunday tariki ni 26 mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2025. wewe kũwi nyũmba we ũkorirwo kĩenda gũthiĩ kanitha wakorwo we na ihĩngĩca wahota gũtuĩka ũgũtinda mũciĩ Ngai witũ arocemania nawe o kũu mũciĩ reke tũgoce tondũ aikaraga kĩgoco-inĩ kĩa andũ ake na nĩ aikũrũkaga hĩndĩ ĩrĩa twamũgoca. We nawe ũrĩ mũciĩ kana wĩ kanitha-inĩ we ũrathiĩ wĩ bara kũrĩa guothe ũrathiĩ kana nĩ thabarĩ we Ngai witũ arocemania na mabataro maku. We ũratũthikĩrĩria wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ona kana mũciĩ wĩ mũrwaru Ngai arotambũrũkia guoko gwake kuonio nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twamwĩta twamũinĩra atũigua akena nake nĩ aikũrũkagia ũhonia wake. We nawe wĩhithĩte handũ gakona-inĩ no maithori ũrarĩra ona mwe twarĩrire maithori makĩoma nĩ tondũ wa ruo rũrĩa tũcemanĩtie naruo Ngai arocemania na mabataro maku. Ngai arocemania na ũndũ ũcio ũkũtũmĩte ũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre nĩ tondũ ithuĩ tũgũkũhoera Ngai ũcio mwĩki wega o ũcio wonaga kũu kũhinyaru na kũhitharu mũno na arotuĩka wa gũkũririkana. Ndĩrenda twambe tũthagathage tuthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũthomerwo mohoro no mbere ndayangwĩre weekend nĩyo ĩno holiday nĩyo ĩno ciana ciĩ mũciĩ View Travel nĩ mũkwenda gũthiĩ thabarĩ nĩ mũkwenda gũthiĩ gũkena rĩu tũrauga tembea Kenya with View Travel. Rĩu we nĩwe wetereirwo wĩyandĩkithie amba woe namba nĩgetha ũmarĩrie 0703 254 254 0703 254 254. Ũraigua gũthiĩ Coast
View Travel. Uraigwa guthi Masai Mara, View Travel. Uraigwa guthi On Drive, View Travel. Ukwenda Safari Adventures, Beach Holidays, Self Drive Packages. Turakwira kwa View Travel wona waraniria nao ni ukota kwifanga na nigetha onawe family yaku mukenere holiday. Nayo We Go ni njira njega muno ya gutwara twana twaku mutumia waku onawe kuri urenda guthi ni kanitha, ni birthday, ni igongona. We Go ino ni njira ya ngari iria ina matereva mabacirire maria mena wiigiriki mekwota gukunengera ginya cashback rire watuika ati ni wathi thabari na We Go. Urabatara ko download We Go thiini wa thimu yaku kuria gwa Play Store kana App Store, kana utume kiugo We Go kuri 20425 kana ukiandike kana ukiuge kana niguo ukuona ucamba. We Go, let's go. Ndagika ni imwe cia thaa 5 view sasa kwe mbeca 50,000 500,000 2 million Kenya shillings. Ta imagine sade teno togwetete okerwo ni milioni 2 500,000 tondu ni okiumia iyo muthenya 50,000 oya thimo igira kwa M-Pesa pay bill number ikira 724177 account imikira kiugo kana namba yaku ya thimo coka mikire shilingi 50 wirorere thinema iria ciothe okuona ukene ruthiami rwaku ugie pointi no tuike wa kwihotanira ire thaa 5 cia rucini. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era shinamo Nakae moge nemotare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro oroshine Thaa 5 cia rucini ngumanyithie mamwe ma maria turi namo. Muthikabu wa kanitha wa Gatoleki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich ni anyitite baru watho wa kuramata uhuthiri wa nenda cia kiriu bururi-ini. Oigite watho ucio ni uguteithia kurongereria migendere miega kuri ahuthiri a nenda icio iria ica ikuhi ikoretwo ikihuthika na njira itari na kihariro. Ongereire kuga ni uru kuona andu makihuthira nenda icio gutheremia irumi, kunyarara na gucambia andu aria angi. Aritie nduku nini thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto gwikira kirore watho ucio uria wirika kuhitukio ni bunge ya bururi. Wale ambao wanafanya namna hiyo ni vibaya sana, kwa sababu kila mtu lazima aheshimiwe, na kama mtu ako na maumbile bila ameumba, hiyo ni kazi, hiyo ni ya Mungu. Kwa hiyo mtu lazima tuone ile image ya Mungu katika huyo na tuheshimu, kwa sababu hatuna ruhusa kufanya namna hiyo, kwa sababu yeye hakujiona kama alizaliwa hivyo ama nini kilitokea katika maisha yake, basi tunamheshimu na ni mtu kama sisi na hako na haki yake na anahitaji heshima yake. Kwa hiyo wale ambao wanafanya namna hiyo ni jambo ambalo ni vibaya sana, na ndipo tunasema kwamba hata hizi mambo ya sheria ya jinsi ya kutumia social media lazima tuwe na sheria, kwa sababu sheria inatunza haki ya watu na kuhakikisha kwamba kila mtu ako na haki yake. Thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kwĩhĩtara na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria ikoretwo ikĩananga mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki oigĩte nĩ mararutithania wĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũrangĩra mĩhaka ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũingĩria ndawa icio kuma bũrũri-inĩ ma nanja. Oigĩte ona iwanja-inĩ cia ndege kũrĩ na maobitha kũigana arĩa marahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩna ũhoti wa gũkũũrana ndawa icio na ihenya. Arĩte arĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro mũthenya ũmwe thutha wa honge cia ũgitĩri kũhithũkia ndawa cia mũigana wa ciringi bilioni 8.2 iria-inĩ rĩa ũhĩndĩ kũrĩa Mombatha. Indo imwe nĩ irakos ta icu nĩ irakos non-communicable diseases, ona cancer imwe iraretwe nĩ ũtũmĩri wa mbakĩ iria iroka matuku aya, na nĩ tũrakemea mũno tũkera andũ in the public nĩ mamenye. On our part twĩna regulations, twĩna nginya pictorials iria tũratũmĩra atĩ ũngĩrete nyamũ cia mbakĩ no nginya wandike bau ati mbakĩ ĩno no yũrage mũndũ, mbakĩ ĩno no ĩthondeke mũndũ akorwo ena cancer, no nginya wandike thĩinĩ wa packet-inĩ ya. Na kũrĩa airport nĩ tũratighten maũndũ ma security nĩguo anything that is coming in the country our port health officers nĩ manyitĩrĩrĩte mũno kũgeria kũroria bagi iria cionde irengĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ atĩ itirakorwa ina madawa ya kulevya na itirakorwa ina njobi njũru na itirakorwa ina nginya mbakĩ njũru. Ũguo nĩguo ndĩngĩbota kuga.
Tutirihire kuria ukabine kuria mbeu njithi aria makoragwo na ciega igiri cia uciari mwena wa Kajiado kana kuria Ngong Kajiado ni matabanite icora ria guthomithia muingi kwaga kumanyarara hamwe na uguo ni morĩtie aciari aria matanahirwo na ciana ciena ciega igiri cia uciari kwaga gucihitha makiuga ucio ti wathe. O ningi ni morotete andikani aria makoretwo makimathutũkania makienda thirikari ithondeke watho mũritũ wa kuherithia aria maramanyamaria kuma kuria Ngong Kajiado. Wacuka wake ari na uhoro uyu makiria makuite ifandiko iri na maandiko mbeu njithi aya matumite thabari yao kuma wabici-ini cia munini wa kamishona Kajiado ya Rugongo Yusuf Mohamed nginyagia thitĩnji-ini ya ukui wa matatu ya Ngong. Muoroto munene ari wa gutigirira muingi ni wagĩa na utauku wegemainie na andu aria makoragwo na ciega igiri cia uciari. And this day is meant to recognize intersex persons, to listen to their voices, because by virtue of being intersex they face a lot of challenges in our society. So today is meant to listen to their lived realities, to spark dialogues and conversations in our society so that we can be able to come up with ways to integrate intersex persons in our society. Matariirie muhinga munene muturire-ini wao ni wa kwamukwo ndeto iria maugite itigite aingi ona matari na mawira kuona amandiki mationaga ta mari na uigiririki. Pia kuna IGM ambayo inaitwa intersex genital mutilation ambayo inafanyiwa mtoto akiwa mdogo ili kuweza kumfanya akuwe idha mwanaume ama akuwe mtoto wa kike. Kwa hivyo kwa leo tumekuja kuelimisha jamii. Tuambie IGM si jambo nzuri hasa kwa mtoto intersex ama hunda ambayo tunasema kama jambo hilo si la lazima kabisa, kama daktari hajasema lazima ule mtoto afanye ule upasuaji, tunasema kwa ule mtoto hunda ile intersex genital mutilation iachane nayo mpaka mtoto anapobalea ama anapofika miaka 12. Oho ni matugiritie ikinya ria thirikari ria guthie na mbere na kumatambura ende makiuga hari ona maundu mangi mabataire gwika niguo kumahura njeki makiria. The laws that the president signed recently, that was in February, where intersex persons birth certificate will be I instead of F or M, of which that will be easy for intersex persons when they are children, when they are growing up, and of which that is a big step for now. But also our question is for us intersex youth, intersex adults, where are we? Mekete o muthi wa gukungwira muthi wa aria makoragwo na ciega igiri cia uciari thiini wa thi. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngong Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiari. Thaa ithano irahitukia ndagika ithano na iguhunduka na matuma mangi wona ciahanda thaa thita njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. We foodie, we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukienda indo cia hardware ni wiguite cia Heritage Mabati. Mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage Mabati nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. We ndaririkana hindi ndaharite piu ngicoka ngiamukire SMS ati kwina container ikwamite kuria gicwa-ini na irabatara ciringi 22 irekererio. Nie ngietha mbeca ihenya na ngiru ndakinya poti uguo ningũnengerwo container. Nie ndeciragia ndagũra container mathina makwa mothe ni mathira nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Karia nyama. Ndarikia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblockwo hau nie ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio no reke ngwire wona SMS teyo ta wĩyũrie kana nĩma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimu nĩ irabatara ũmĩcokie na ihenya kana link ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania,
blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ũcoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Ona riũa rĩakana makĩria, mbura ĩcererwo nĩ kuura, mbembe ciaku ikoragwo na irio na hinya rĩrĩa wahũthĩra mbembe cia Duma 419 kuma Seedco. Ikũraga na gatagatĩ ga thikũ 90 na thikũ 100 na igakũhe makĩria ma ngunia 38 cia mbembe harĩ o ĩka. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725 658 930. Nĩ ngatho cia mwanya ithaa rĩa mbere nĩ rĩatirũka rĩa praise and worship na team praise and worship ũmũthĩ kiumia kĩngĩ twaheo nĩ mwene hinya wothe. Good morning nĩ twerana harĩa hothe ũrĩa ũraigua ũhotekete tũkĩre twĩhe hinya nĩ tondũ nĩ kũrĩ na rĩoya rĩngĩ tũkuoyo nĩ tondũ nĩ onaga rĩa kerĩ rĩu arĩ thaa 5:10 ithaa rĩa kerĩ rĩa praise and worship. Ũragoca Ngai wĩ mwena ũrĩkũ, wĩ nyũmba, wĩ kanitha, wĩ barabara, wĩ biacara-inĩ kana wĩ ofici ta ithuĩ arĩa mandĩkĩtwo wĩra ũrĩa ũtatĩragwo, wa thigari arĩa mekuria mathibitarĩ-inĩ magĩtungata. May the Lord bless you. Na mũthĩ tũrenda kwamba gũtugĩra kairĩtu gegwĩtwo Joy wa Macharia. It's Joy wa Macharia's birthday. Mũthĩ nĩguo kairĩtu kau kĩbunjo ũguo gaciarirwo na tũgũgekerithĩria mũthenya mwega. Mama, we wish you all the blessings. Ngai wa moya kũhingũrĩre mĩrango yake ya irathimo, agũtuge na wachane na kinduklu. Alafu sasa simwambie mimi naona asiache juu ataache hiyo vibe na unajua hiyo vibe kwa vibe inatoka pale, vibe inatoka kwa yani teacher is that you? Usiache Joy, usisikize hiyo advice ya kuacha. Joy, don't stop. Joy de kuguragira iria o rucine wa promise ni ugotiga no ndagenyua iria Tomine happy birthday. Tumuinere happy birthday. Yes. Nigetha mwana ucio witu akene. Tumwendete muno. By the way, Joy, tunakupenda sana. Sana. And we really appreciate. Ati sana tena uanze nini pride. Hapana, mimi ni sana. Mimi ni sana. God bless you so much and may you be happy today. Yes, so this is for you. Special dedication. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Joy Macharia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Joy Macharia. Happy birthday to you. May you have many, many more. May you have many, many more. Happy birthday, Joy Macharia. Yeah. Happy birthday to you. Ndegakora kabundu twambate gacumbiri hakuhi tumuria how old are you no now? twambata gacumbiri Ngai wa moyo rogo ni njuwe nie ndikwenda guthukiria muiritu ucio ritwa ni akinyete riu ihinda ria miaka ria atumia mataugaga miaka yao. Bwana asifiwe sana. Okay, in other words ndararia biacara cia youth. Matura me 16 years no ajia ko band. Okay, no kuga ndui tutirauga miaka tamuthakire gacumbiri nigetha kene. Yes, hallelujah. Na ria giothe mena birthday umuthe happy birthday. October babies. Yes, October babies. Happy birthday to you. Yes, October babies. To you. Happy birthday, October babies. Happy birthday to you.
No na turirikane arutwo arĩa othe mareka kigeranio gĩa KCSE, kigeranio gĩa KPSEA na kigeranio gĩa KEJSEA. Turamwerithiria inyuothe ũhotani. May the Lord give you the spirit of remembrance na muririkane na may you not panic, may you find his grace. Twambate gacũmbĩrĩ. Ĩno nĩ dedication yao na mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia. Nabatete kerema kirina hinya na duda dono edengeretie koigwa taige karabe yehuruke nonige done konyita nabatete kerema kirina hinya na duda dono edengeretie Sobere nedero na Jesu ajetereire de quiero medo ahebere na moko makembere ajere wabe mutori haria ga sobere nedero na Jesu ajetereire de quiero medo Hebere na moko makembe na ajira wawe mutoria. Former President wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta, happy birthday. Yeah. Wanashare Kings were born in October. Wow. Happy birthday. Kore former President wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenya. Eyo no ginya tuine. Eyo no ginya. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, anikumbatie na mikono ya na aseme mimi mshindi. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, anikumbatie kwa mikono ya aseme mimi mshindi. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, naseme
yes Sociero watu gino tana Inoro FM turore kure gwa 22989 aro Inoro kathekaine gatanga twi hamwe muno ne John Ibuke wa gathekia. God bless you. High Team Praise and Worship Masha from Kemathi newe ogwetetie rwimbo rwa gacubire ngoro yaku ne joine yake na hello Inoro Garariga dukaine goku Inoro FM is loud and clear. Asante sana Mustafa wa Garariga. I see you baba. God bless you. Hada hothe uratwamukira ukiri. Good morning ne Joroge wake huyo de mitabo ine Joroge mtetezi kia mutogo. Asante sana Blessed Sunday kuri shosho wako nyina wa kagika ekihoto kambazi mam nyina wa mugo kamau ekahawa heanira pole ciakwa kwi bare ya muga hando ya Roma ni gutigo ni abakazi Nchiro Mariam Gayara ame kafoi gake omirerie kafoi gake ihinda inirere irito. Thank you so very much. Hi darling, I'm Tony from Gitongu Muranga. The show is cool. Say hi to the praise and worship team. Atukegosha ni baraka nyingi show iko. I am silent listener from Kayole Central Damaris Mihaki na the amazing team alishike wa ashi wa ihenya uga. Thank you and kudos. Thank you. Nduga atiriri Kinyox wabere gwa baje nyendithirie murata wakwa muthuri ucio ogwitwo Yohania. Joke ndimwira ningumuinira happy birthday. You never know. Ati murata wake you never know. You never know. Arafu riu Joke ndimwendithirie birthday njega ihuritwo ni irathimo. Muthuri ucio ni tumwendete muno. Ndiria mundu atuika president ona retire ri ritoritie heraga twikiraga tu former no respect ri no ire respect and that honor. So happy birthday former president Uhuru Muigai Kenyatta. Yes, such a beautiful soul. Thank you. Mugikara nakere by the way tuine rwimbo ru turuine happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Uhuru, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday former president. Oh, happy birthday to you. Thank. Wehinya wakwa uteithio wakwa wa hakuhe munene wa Ngai ciothe ciana igwe kathe hinya waku ndũngĩhota gũtarĩrĩka ũthamaki waku gũtũũra tene na tene nĩkĩo nguga ngũmũnogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngũmũnogoci-inĩ ciaku we ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania nĩkĩo nguga ngũmũnogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngũmũnogoci-inĩ ciaku we ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania o ta Danieli ndaikĩtie irima-inĩ rĩa mĩrũthi itũ ciakwa igĩterera ndambũragwo thire matimenyaga rĩtwa rĩaku nĩ mũrũthi wa Juda na waruruma mĩrũthi o ta Danieli ndaikĩtie irima-inĩ rĩa mĩrũthi itũ ciakwa igĩterera ndambũragwo thire matimenyaga rĩtwa rĩaku nĩ mũrũthi wa Juda na waruruma mĩrũthi yothe gatuma tũnua nĩkĩo nguga ngũmũnogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngũmũnogoci-inĩ ciaku we ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania nĩkĩo nguga ngũmũnogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngũmũnogoci-inĩ ciaku we ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania
kwendana nĩ ũrĩ ũiru na niĩ tondũ nowe ũtongoragia njĩra ciakwa ciothe ona thũ ciongana cinjerekeire na njĩra ĩmwe ũciumũrithagia na njĩra mũbatarikagwo nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we ũnjĩkĩire mageni kĩmakũgega nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we ũnjĩkĩire mageni kĩmakũgegania Wapi kule John Praise? Era. Wapi huko Hallelujah. Wapi kule Teacher Beatrice? Wapi kule Modwa kule Kerenyaga? Kerenyaga kororia osia. Etago gasebe. Ngũkwĩhoka we wiki na ngwenda na ngoro ĩmwe tondũ nĩwe rutĩire baba ũkĩnyenda mbere gĩthima gĩakwa gĩtikanahe ũng'oci waku ndũre ngũng'ocaga matukũ mothe ma muoyo wakwa nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we ũnjĩkĩrĩire mageni kĩmakũgegania nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we ũnjĩkĩrĩire mageni kĩmakũgegania Wapi kule Kaloya Junior? Wapi Ndulu? Wapi Ndulu wewe? Wapi kule Alex wa Jamii Pishori Mwea? Wapi kule Mayama Promise? Hi, how are you? We hinya wakwa uteithio wakwa wa hakuhe munene wa ngai ciothe ciana igwĩka thĩ hinya waku ndũngĩhota gũtarĩrĩka ũthamaki waku ũtũũra tene na tene nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we ũnjĩkĩire mageni kĩmakũgegania nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we ũnjĩkĩire mageni kĩmakũgegania Karatina ino waroe wanyama asante sana tuyamu mono waitito Joseph Kumaja pinde thank you so very much Johnny Modhoga kumakia matheri gĩtũmũ asante sana Ota Danieli daikitiri mainere amerodi Ciakwa igĩterera ndambura ngothi Ota Danieli daikitiri maine Ota Danieli daikitiri maine rĩa merothi Thũ ciakwa igĩterera ndambura ngothire Matiamenyaga rĩtwa rĩaku nĩ mũrothi wa Juda Na waruruma merothi othe tumaga tũnua Nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we Nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra Nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we Ũnjĩkĩire mageni kĩmakũgegania Nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we Nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra Nĩkĩo nguga ngumonogoci-inĩ ciaku we Ũnjĩkĩire mageni kĩmakũgegania Gai wakwa we wa magegania Eni wa
Utogeria we wa magegania. Utogeria we. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Magegania, eni wabarario, wabarario we wa magegania, wabarario we wa magegania, eni orogero we wa magegania, Igelegele kwa Yesu. Yeni wabarario, wabarario we wa magegania, wabarario we wa magegania. Yeni onene we wa magegania. Yeni onene we wa magegania. Yeni mohonania we wa magegania. Mohonania we wa magegania. Eni motugani we wa magegania. Motugani we wa magegania. Ndoa maweko maria mothe utekile Utura ngugoshaga nyumbaini na shugano-ine Shedwari atharu niguogocage ritwa riaku Niwega muno baba urogocwo Ndoa maweko maria mothe utekile Utura ngugoshaga nyumbaini na shugano-ine Shedwari atharu niguogocage ritwa riaku Kayukane ngoshe itwareku ndoa maweko maria mothe ujikile mabere ni ujohire meya makwa mothe nukandwa mugai wothamaki wa matwini niwega muno baba urogocwo ndoa maweko maria mothe ujikile utora ngugoshaga nyumbaini na ciũngano-inĩ cindwari atheru nĩguongocage rĩtwa rĩaku niwega muno baba urogocwo nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cindwari atheru nĩguongocage rĩtwa rĩaku Ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cindwari atheru nĩguongocage rĩtwa rĩaku nĩwega mũno baba ũrogocwo nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire
gutura tugocaga nyumba-ini na ciũngano-ini cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Gugocaga nyumba-ini na ciũngano-ini cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Gũtũũra ngũgocaga nyũmba-ini na ciũngano-ini cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩake. Gugocaga nyũmba-ini na ciũngano-ini cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Gũtũũra ngũgocaga nyũmba-ini na ciũngano-ini cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Egwa ndorete ho matu-inĩ na rwĩmbo no ndĩraina ngĩmũgocaga mũhonokia na rwĩmbo no ndĩraina ngĩmũgocaga mũhonokia nĩũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova unene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova unene wa ita ũnyitĩte. Ndatũraga ndĩmuohe kĩoho-inĩ kĩa mathĩna. Jesũ oka kĩnjohora mĩnyororo yothe ya ngoma. Jesũ oka kĩnjohora mĩnyororo yothe ya ngoma. Tondũ nĩngahotana hinya wa Jehova unene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova unene wa ita ũnyitĩte. Mwathani nĩandutire o ta ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo. O ta ũrĩa arutire niĩ kuma bũrũri wa ũkombo. Nĩũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova unene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova unene wa ita ũnyitĩte. Tondũ nĩngahotana nĩ hinya
wa Jehova unene wa ita unyitete naturaga ndĩmuohe kĩoho-inĩ kĩa mathĩna Jesuoka kĩnjohora mĩnyororo yothe ya ngoma Jesuoka kĩnjohora mĩnyororo yothe ya ngoma tondũ nĩngahotana hinya wa Jehova unene wa ita unyitete hinya wa Jehova unene wa ita unyitete yeni tondũ nĩngahotana hinya wa Jehova unene wa ita unyitete hinya wa Jehova unene wa ita unyitete. Kojero ena ririmbo ige Tara tomo mameso dereirie Makiuma dino tani boige Dediaga waro Kahoyaga Dedeine waro Kakenaga Dedeine waro Toduneve Motogoria wamo Dediaga Dedeine waro Kahoyaga Dedeine waro Kakenaga Dedeine waro Toduneve Motogoria wama Jesu arora tomoni akenire Nagekeno aredeine waro Akeraithe nĩndacokia ngatho nĩ kũgũri yaya njĩra ya ma Ndĩthiaga thĩinĩ waro ngahoyaga thĩinĩ waro ngakenaga thĩinĩ waro tondũ nĩwe mũtongoria wao Ndĩthiaga thĩinĩ waro ngahoyaga thĩinĩ waro ngakenaga thĩinĩ waro tondũ nĩwe mũtongoria wa ma ciothe iria cia Mwathani ikerũa na mathaita meru na kĩroho itingĩhoteka Ndĩthiaga thĩinĩ waro ngahoyaga thĩinĩ waro ngakenaga thĩinĩ waro tondũ nĩwe mũtongoria Ndĩthiaga thĩinĩ waro ngahoyaga thĩinĩ waro ngakenaga thĩinĩ waro tondũ nĩwe mũtongoria wa ma pamoja sana ni ambassador wake Aragana Kirinyaga Mwangi wa Magoshi. Good morning, Bwana asifiwe sana. John Mothoga, hallelujah. Shone jaga muno my sister Nyoksra dimu muno ne gai. Yetwa kari okimo shobe kumage Zafa Kirinyaga, asante sana. Hai joro ni cheze song yake ya Rutara. Hiyo ni ya wakati wa Kamau Kang'ethe. Tutacheza zote. Anataka tupige moja ya gogoyo Elisiraheli maremera gai mehereirio itu na getuge makeremo negũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria Ndĩthiaga thĩinĩ waro ngahoyaga thĩinĩ ngakenaga
thĩinĩ wa tondũ nĩwe mũtongoria wa ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Finally, nĩgathigina nĩndĩ kararingĩka andũ othe akaratũgeithĩkai mũno andũ kũrĩa Juja Farm na inyuĩ geithĩkai mũno kabisa mũthuri wĩtagwo Kinyanjui kuma kũrĩa mwena wa Kapteni na Hansere na nyina wa Hansere na Eri the new couple salimikeni sana mũndũ gwĩtwo Wambui wa Kinyanjui nawe ũrĩa Kapteni geithĩka mũno kabisa na andũ akũrĩa Kĩrũgũ ya matigatirwo na thĩna mũndũ gwĩtwo Abraham Alex Mwai Moses Mũremi na Peter Mũshiri wasalimike sana jikaraga tũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ena riri mũingĩ tũrĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ no hotani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Thank you so very much. Roja Maronga musisao moja ya Catholic Motho Alefti, asante sana. God bless you. Nani dako na Olivia Kepa, asante. Panuel Wainaina ona Guka Pisino dako na thank you. Ageshika Pio, thank you. Esther Karanja, God bless you. Joan Shike kwa mataraji hae ni dako na asante sana. Goro yakwa nĩrakena Goro yakwa ĩgatuma Goro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia Goro yakwa nĩrakena Goro yakwa ĩgatuma Goro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia Nĩngwaria ũhoro wa wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũre nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro
ngoro yakwa ikaigua wega ikaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ikaigua wega ikaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Madama kona sauti yake. Tigawe irune hari mundu augabire huyo madama kona sauti poa. Kai John Praise. Nuigwa magai. Ona ndinaigua ria ugaire. Ni mundu wanekauga ati huyo madama kona sauti poa sana. John Praise aroga na igira rwimbo rungiginya atari aroya ki. Ketombe tumere ati kure kwa my mobi muruti wira wa thirikari no akorwa kigia na kanya ga kweo ngombo. Ginya muigana wa ciringi 20 wona igira kure kwa star 531 hash ni star 531 hash no yo turetha mundu ta John Praise wandikitwo ni thirikari kuria gwa kanjo gwa borithi thibitari gwa korwo rutaga wira wa utereva no wina payslip yaku no hote kuheo ka emergency loan ungebatara ni star 531 hash na ukorwo kiandikithia rungu rwa ndagika oro imwe tu na riu kire urabatara no payroll number kana namba yaku ya wira-ini namba ya kibande nigetha ucoke utwike ati we niwe yandikithia turakwira my mobi quick cash bila drama uko sorted no ririkane woya roni ndengagwo mweri uyu ungi nikio twakwira hinya star 531 hash o riu na we urenda guthie na wigo taru tauma no nginya tukuona wigo nigetha tuthie raji tuthie micie ni tondu mena matereva matheru mena wigirereki aria mena gitio na ni uheagwo cash back riria watuika no wahuthira wigo uyandikithia app-ini kuria ni wonekaga ukauga ni uthiete na wigo muno umuthi turagukua free riu twakwira ati wigo kuma gwa Play Store uthie o download kana App Store ona kana utume kiugo wigo kuri 20425 okuona ushaba tugaga wigo let's go nona cio best tukirekiria tuna ndagika ingi kenda tuka tuine nyimbo igiri tunengererie mundu gwetwo Njoroge muno nake atutwara ithaini ria mohoro no 50 every day 50,000 500 every week na 2 million Kenya shillings the grand finale keheo thikiriria urafatara kwa thimu yaku igira kure kwa M-Pesa pay bill number ikira 724177 turauga ni 724177 account leo gwikira namba yaku ya thimu coko tume ciringi 50 ni ukota kwirorera video magegania utheke ukene na maundu maku makoro makiri mega turakiuga ni kuria kwa Jipange na view sasa tukirikireria herwimbo tugire teacher Beatrice de gucoka kuina tondu ehingicaga akaina uria rutainagwo no akaina ni rumikaga sense akiuga akaina ni rumikaga sense imaniro rikoro moro wa ithe witu akiuga akaina ni rumikaga sense no tigoroina wa thiciria dipre ukorwo mwathani wakwa thino riu handu hauge thino no ta weru-ini ri uga mwathani wakwa thino ni kunjura gwiciria ona ndira make sense kuri andu aingi guguki niwe na problem niguo thino nego tuhurukia nona ga sentence kau karafuata kauga atia ngaraguna nyota nene nema I know na no uhuruke nego kuhurukia nego kuraga akauga akona we nie kuhuruka niguo towe ni representation ya andu aingi gwenu mpolo kiroina go mwathani wakwa ejakaniria tawa kuri reticha maru ineruo okwenda ruo onekanaga agitengera ugu handu githaka indi makinyaga handu makuga gore makomete ugacoka ruo karuga piu makomete ainu inde wainaga kiria nyimbo cia mbeu njithi riu tha icio guthie tuingirei tuine nyimbo igire tureki ingiunekanga ni mundu angienda kuona rwimbo riu agicaria kuticha kuria YouTube rukirirwa teacher Beatrice ni andu betagwo Samawati Band yuko makora kuria YouTube kau niko gagutanga mwathani wakwa jakaniria tawa yumetwa thutha ni nduma nene mbere ciruru iana maiga kuria tho ciakwa ijetereire nindakuhoya urekie muraika gekinga kou
nĩ nduma nene mbere ciruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩ ndakuhoya ũrekie mũraika nĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru eni nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambere ũrũme ona mangiũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru kũiga ndĩ wega eni gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambĩre ũrũme ona mangiũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru eni nyunage maru kũiga ndĩ wega Hallelujah. Dakinya kũu ndakonire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru eni ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana eni korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ woigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru eni ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ woigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ wa ũrĩa mũru matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte eni rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩtũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩ makerorera ũrĩa nderirwo nĩngĩonera irikanĩro
ciothe nĩ ikahinga cia andũ arĩa thingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa ijetereire. Nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika ngĩkinya kũu ngora makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Ithano cia mũthenya. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Nĩ thaa thita ti thaa ithano. God bless ya ng'ang'ara igua ndauga nĩ thaa ithano akarigwo ningĩ na mathaa mangĩ mana ma wĩra. Good morning, twambe tũnyitanĩre na ng'ang'a tũigue mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Ceceni hakuhĩ na Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ atandatũ nĩ marakuire hwaĩ-inĩ wa ira kũrũmĩrĩra mũtino mũru barabara-inĩ ya Como gũthiĩ Kahunyo kũrĩa Gatanga kaũntĩ-inĩ ya Murang'a. Horo makĩria augĩte mũtino ũcio ũrakuruhanĩrie kana ũrahanĩkire thutha wa matatũ ĩrĩa ĩramakuĩte gũte bureki na kũgwa rũĩ-inĩ rwa Kĩama oro kũu mwena wa Gatanga. Ndũmĩrĩri ya borithi augĩte andũ acio maroimaga ũthoni mwena wa Nazareth kaũntĩ-inĩ ya Kiambu rĩrĩa maratũngirwo nĩ mũtino ũcio. Atandatũ aya nĩ andũ a bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Ndia wondi-inĩ ya Kariara kũrĩa Gatanga. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Murang'a kũrĩa andũ arĩa marahonokire mũtino ũcio marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Rĩu tũnyitanĩre nake marĩ hamwe na ndereba wa ngari ĩyo atũmenyithie marĩa marahanĩkire. Victor. Thengiũ mũno na nĩ motoguo wauga nĩ atĩ andũ a bamĩrĩ ĩmwe nĩo marĩkĩtie kũhurũka mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrekĩkire kũrĩa mwena wa Gatanga, na andũ atano nĩo marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a. Andũ atandatũ nĩo marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5, na ngwenda tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na ndereba wa ngari ĩyo. Pole sana na wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku gũkũ nĩ kwa Inoro FM, ta tũtarĩrie na njĩra nguhĩ nĩ atĩa kũrathire. Njĩtagwo Patrick Kĩarie kana witha wa Muthoni, na rĩu ira tondũ kũrakĩrĩ weekend ndeteirwo andũ harĩa hetagwo Como harĩa karibu na kwa Keni, na ndĩramakuo rũciinĩ tũragĩthiĩ wega ona kũhũndũka njuge tũrahũndũkire oro wega tũrĩkĩtie, na rĩu gũkinya harĩa hakwahũka nĩgetha ndĩmatware kwao hena karĩma kahana ũgaikũrũkĩte ũguo. Na ndakinya harĩa ũguo ngari ĩyo rĩmwe ndĩ gatagatĩ-inĩ ka hau na hau hao niho ndĩraiguire ngari nĩ yahũtha nĩ yagũtha ibati bureki ĩracomoka. Ndĩramera Ngai rĩu nĩ hĩndĩ rĩu maũndũ mũhoe Ngai wanyu o ũrĩa mũndũ ekũhota. Rĩu mambĩrĩria mbu no makĩrĩkia ũguo ndĩronire tarĩ kĩrĩma gĩũkĩte tondũ nĩ ndĩracemania na kĩhuti, nĩkĩo ndĩragũthiĩ ndĩraigua ndĩ rũĩ, no ndakĩigua ndĩ rũĩ ndĩrakorwo ndarutũrwo ngingo kuma haha ũguo. Rĩu ndĩretanaga ndĩ hau na wangĩ makĩongera mbu gũkũ thĩinĩ. Ũguo nĩguo tũragĩthire. Nĩ andũ aigana wauga andũ acio mahurũkĩte we maramũkorire kũ? Niĩ ndarĩkia ũguo andũ aya nduthi ndirekaga atĩrĩ ndĩrakuirwo nĩ mũndũ wa nduthi makĩnjĩtaga kĩgwa mũthenya ndiramamenyaga, marandwara nginya Como. Andũ acio Como kũraga thibitarĩ marandwara nginya Kĩrwara, koguo andũ aya marakorire niĩ nginyĩte mĩĩrĩ yao, na andũ aya angĩ othe mainjarĩ tondũ he ngari ndĩratũmire thiĩ kũgĩra 604 ĩno ya Mr. Ngaruiya nĩwe ndĩramwĩrire na hũrĩre mwene ngari. Ũguo ndĩramwĩra thiĩ oya andũ acio yambetie kũndwara, rĩu aragĩthiĩ we kũmagĩa nĩ aramarehire othe gũkũ kĩrĩa. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ we ndereba wa ngari ĩyo ĩrekire mũtino ũcio, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a andũ arĩa mararĩ ngari-inĩ ĩyo na marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Ũtangĩkorwo na kĩũria ngũcokerie mwaro ũthiĩ na mbere na mohoro kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho cia mwanya Victor Kĩnuthia, na tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo.
Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũrehe mogarũrũku gĩthomo-inĩ kĩa ECD nĩkĩo kĩa natharĩ. Amwe na mogarũrũku macio nĩ kwambatĩria ngathĩ cia kĩwĩra kũrĩ arutani a natharĩ na kũmatea aruti wĩra a gũtũũra kaunti-inĩ ĩyo. Mogarũrũku macio matabanĩtio thutha wa gavana Kĩarie Badilisha gwĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya seneti ĩgiĩ gĩthomo kũrĩa ang'etheirwo nĩ ciũria nditũ kuma kũrĩ maseneta storia mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Governor, I am shocked. You said your authority matter education. I think that's a clerical error. No. If it's another person, I would not have asked, but because your authority. Thutha wa gavana Kĩarie Badilisha kũhũngwo mahũri na gũcoka kũrio acoke na mũciĩ athondeke maũndũ megiĩ gĩthomo kĩa natharĩ. Thank you so much. Msalimia watu wa Nyandarua na muendelee kutulimia viazi to feed the nation and please remember to feed your children. Aranjĩrĩirie na kwambatĩria ngathĩ aruti a wĩra gatagatĩ kao arĩa arutani a thukuru cia natharĩ mwanya na arĩa merega gũkindĩrwo ta aruti wĩra a gũtũũra. Rũhonge rwa gĩthomo ningĩ nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia arutani acio na muoroto wa kũgacĩrithia wĩra wao na ũrĩa mangĩiga mĩthithũ. Arimũ aya nĩ matrainĩtwo mena in service courses na senate ikiuga mabutwo nĩ ũndũ mũru mũno tondũ nĩ arimũ arĩa mathomithirie nginya andũ arĩa matuĩkĩte ta ithuĩ ta mawaziri. Ona kũhana ũguo aciari matũũra-inĩ maugĩte kũrĩ na maingĩ mabatiĩ gwĩkwo kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ Nyandarua kuona hau nĩho mũthingi wa gĩthomo wa mwana wothe wambagĩrwo. ECD nĩ ciriganagĩra mũno nginya kũrĩ thirikari na maka concentrate mũno na ũhoro wa secondary na primary school. Nyambe njuge tige kũhamba mũtĩ kuma na igũrũ tondũ mũndũ wothe ahĩtũkagĩra ECD. Ũguo ingĩũrio ECD ciambe ciĩkĩrĩrwo mũno cirorwo nĩgetha mwana ũcio akiuma haha agathiĩ na mũthingi. No ũngĩrora arimũ acio rĩ matikuagwo ta arimũ aya. Ũkoraga mĩtũrĩre yao ĩikarĩte o ũguo tarĩ mũndũ ũraruta wĩra wa mũciĩ kana wa kũrĩa kũngĩ. Nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wa arimũ a ECD. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makinyĩrĩirie bata wa mogarũrũku ma naihenya gwĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra arutani a thukuru cia natharĩ matirĩ rungu rwa arutani anene arĩa nĩ a thukuru cia mũthingi kũrĩa thukuru icio cia natharĩ ciakĩtwo. Tutigĩrĩre arimũ aitũ nĩ magĩa na separation of power. Like ECD iko ni center of excellence ĩrũgamie na ĩkerwo mĩcuha na ĩkerwo maũndũ mothe mangĩkenia ciana citũ. Na nĩgetha uge wa mwarimũ ũyũ wa ECD ũgakorwo nĩ ũraiguĩka tondũ we ndakoragwo primary school kana comprehensive akoragwo ECD. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Mbegũ cia mbembe cia Duma 447 kuma Sidco irendio agrovet-inĩ hakuhĩ nawe na ithondeketwo cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ikũraga na ihenya, mĩceko yacio ndĩbuthaga na wamũkagĩra ngũnia cia mbembe makĩria ma 30 harĩ o ĩka. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725 658 930. Ngatho ithaa rĩa mũthia nderwo nginya ndauga good morning na nĩ hĩtũkire yatĩka good afternoon. Ngwĩciria nĩ rwĩmbo rwagerire ona ndirona ta mathaa mathiĩte, ngaigua ta twagĩrĩirwo no gũthiĩ na mbere twĩna team praise and worship harĩa hothe ũrĩ. Ngai wa muoyo akũrathime nĩ tondũ wa gũcagũra mũtambo waku wa Inoro ona Sunday afternoon. Ũmũthĩ ũririkane tũkĩrĩkia kumagara mũndũ ũgwĩtwo GVN 048 Kamau wa Kang'ethe. Mĩraũ nĩ hĩndĩ ĩrahurwo, mbembe cia gũkua kĩmo
kimondo kia besha na tutauro twa kwehura thigino ni hende irethagathaga ni ciahakwo fonda nigetha riu cioke na cio thigari iria cikumũrangira gĩcuka ni hende riu irageria nayo mĩrao ni hende irahũrwo cabi nigetha ikage ati maguta na ũiro na kwambatia nona kapira ri nigetha tukorwo tukioya ni tondu wa ngogo yo ni gutata mathaa 5 mega twarikiriria praise and worship thutha ucio ni tugukorwo na tabara ya kirebe kia inoro na nigetha tukorwo tukirikiriria naguo tuthie na mbere na tabara citu cia muthenya wa umuthi no view sasa gwa kahinda gaka no ugie na kanya ga kwihotanira mbeca bari we muikari wa Nairobi Nyandarua kore guothe we ikaraga ici ni iguka urabatara thimu yaku igira kwa M-Pesa pay bill number ikira 724177 724177 account name tukiraga namba yaku ya thimu coke wikire ciringi 50 wirorere content wa mukire point 60 no hotane ta imagine ori rathi na bena kwirorera mieke yaku gathi yongererekete na view sasa ni hitukitio ni BCLB license number 0000276 no nawe kwenda guthie kuneo obesha kure kwa MyMobi urenda gukomba turakwira horo wa MyMobi itakusort ha ne tukwiraga ati we ni ukwamukira besha na ihenya oheo karoni kaundu kau ka emergency wina ko gatike ni karobo iyo tukwiraga MyMobi quick cash bila drama uko sorted hinya star 531 hash togane star 531 hash ore ugwikatia ni ukugia na kanya ga kwiyandikithia no pataraga namba yaku ya kibande tondu ino nitukwiraga ni ya aruti a wira a muingi mundu ina payslip ya thirikari no heo ginya 20,000 Kenya shillings ire gombo uhuthie muturire waku na ikare go mushara-ini uria urumireire wambe we hatura watite ucokeru ukombe ni star 531 hash utajipanga and MyMobi itakusort we go it's on a Sunday ni murenda guthie swimming hothira we go ni mukwenda guthie lunch we go ni murathi kuona aciari we go mwena kundu muguthia gucera we go ni kanitha we go ni ko turakwira we go okuona ubaciriri ngari njega ciina weigiriki thuri meiga kinyaniria ikero na tamaka customer ni ayagwo cashback wona ahuthira we go download we go kuma gwa Play Store ona kana App Store no ririkane no utume kiugo we go kuri 20425 no ririkane tukwiraga we go let's go Hey, let's go. How did we borrow it to you last Sunday? Tukire mukuruina. Last Sunday but one. Na Sunday ona yegenero it you ni a lady called Gathaya Kirinyaga. Dimbro aciari. Na ngoda tu ni na aticha. Mami fafa gora yanga kinyari. Twara ndirie goro mono nende mwendete kumaiturisha ngoro ino yakwa wendo wanyu weruteri
na metungumania negetumi kigano juga migai ya kere weto wanyu weruteri na metungumania negetumi kigano juga migai ya kere. Ndona tare ruoro raino haria we moshamo tadiraga mweto tanogaga muheani otairaga goro moranerio higagia we moshamo tadiraga mweto tanogaga muheani otairaga goro maranerio higa ate wewe moshamo taviraga mwetu otanogaga muheani otairaga goro maranerio higagia igoro nekomemerekia imemerekagia riri waku utaboroko wa matukonania warawa moko maku muthenya ni ukinyagiria muthenya gioro utuko naguo gagikinyiria utuko uyu giumenyo ate we moshamo tathiraga mwetu otanogaga muheani otairaga goro mwiranerio higa we moshamo taviraga mwetu otanoga muheani otairaga goro mwiranerio higagia. Moshamo taviraga mwetu otanogaga muheani otairaga goro mwiranerio higa iwe moshamo taviraga eni mwetu otanogaga muheani otairaga goro mwiranerio higagia. Moshamo taviraga kai mwetu otanogaga muheani otairaga goro mwiranerio higa we moshamo taviraga mwetu otanogaga muheani otairaga goro mwiranerio higagia.
mucamo tathiraga mwetwo tanogaga muheani utairaga ngoro maranerio iga we mucamo tathiraga mwetwo tanogaga muheani utairaga ngoro maranerio igagia Mucamo tathiraga mwetwo tanogaga muheani utairaga ngoro mweanerio iga we mucamo tathiraga mwetwo tanogaga muheani utairaga ngoro mweanerio igagia Kenete
ukenete irerage thithio ukenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai irerage thithio ukenete nĩwoi watirĩra Sara gĩthithi watindĩrĩire ũkũrũ wake amũheire mwana Isaka Ngai irerage thithio ukenete irerage thithio ukenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai irerage thithio ukenete irerage thithio ukenete Ngai irerage thithio ukenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai irerage thithio ukenete Ngai ndoka ithithio waku Ngai ucanjamũre ngoro yakwa Ngai irerage thithio ukenete Mwathani irerage thithio ukenete irerage thithio ukenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai irerage thithio ukenete nĩtũikarĩte haha mĩaka mĩingĩ ona gĩa kũrĩa nakĩo tũtikĩrĩ ona gĩa kũnyua nakĩo tũtikĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩguo tũtigakue Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ ciaigua ikĩinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ ciaigua ikĩinaine nĩtũikarĩte haha mĩaka mĩingĩ ona gĩa kũrĩa nakĩo tũtikĩrĩ ona gĩa kũnyua nakĩo tũtikĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩguo tũtigakue Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ ciaigua ikĩinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ ciaigua ikĩinaine ndũrabatara matharaita manene wonanio ũrĩa wewe hinya mũingĩ amu we wanarũgamia riũa kwĩ mũthenya ũkĩhotana mbara nene ndũrabatara matharaita manene wonanio ũrĩa wewe hinya mũingĩ amu we wanarũgamia riũa kwĩ mũthenya ũkĩhotana mbara nene Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ ciaigua ikĩinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ ciaigua ikĩinaine nĩtwarega gwĩtanagio na kĩeha tũninĩre ruo na mĩtangĩko acio monaga kaĩ watũtigire makiumbũre ũhoro wa ũira waku ithuĩ nĩtwarega gwĩtanagio na kĩeha tũninĩre ruo na mĩtangĩko acio monaga kaĩ watũtigire makiumbũre ũhoro wa ũira waku Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ ciaigua ikĩinaine Ngai twĩkĩre mũrurumo thũ citũ ciaigua ikĩinaine ĩni ndũrabatara matharaita manene wonanio ũrĩa wewe hinya mũingĩ nĩamu we wanarũgamia riũa kwĩ mũthenya ũkĩhotana mbara nene ĩni ndũrabatara matharaita manene wonanio ũrĩa wewe hinya mũingĩ nĩamu we wanarũgamia riũa
tana bara nene gaitekere morurumo doshitoshe weikeinaine gaitekere morurumo doshitoshe weikeinaine. Kipindi cha kumalizia Team Praise and Worship katika dakika 28 cia adetha mugwanja nigetha nake kama waigire nitumenyete aria witongoreirie gutire hindi one mwe magakihotwo twagikuhoya muruthi wa Juda tutongorie nducito ciothe ikinaine. Nitumenyete aria witongoreirie gutire hindi one mwe magakihotwo nigutuhoya muruthi wa Juda tutongorie nducito cigwe ikinaine gaitekere morurumo doshitoshi weikeinaine gaitekere morurumo doshitoshi weikeinaine gaitekere morurumo doshitoshi weikeinaine gaitekere morurumo doshitoshi weikeinaine. Kiuga tukatirika ona tuothe magitwikania maheni weduhana mundu nduendanagia na uria wothe wohiga ni uhingagia na ningĩ gũtũra wĩ mwĩhokeku na ningĩ gũtũra wĩ mwĩhokeku gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ukitiro mothe ni wanogio nenie ndikienda gũtũrwo na gathaka mwe ndikienda gũtũrwo na gathaka mwe gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ukitiro mothe ni wanogio nenie ndikienda gũtũrwo na gathaka mwe ndikienda gũtũrwo na gathaka mwe. Tano na tawadigire ona tanaigua Kai utanyenda ni kuona wero yo wagaidutaga cioirwo ni wendo tore watu no kiugaga ni urihaga rumirira kiugo gĩaku kĩhingie rumirira kiugo gĩaku kĩhingie gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩrwo mũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũrwo na gathaka mwe ndingĩenda gũtũrwo na gathaka mwe gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩrwo mũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũrwo na gathaka mwe ndikienda gũtũrwo na gathaka mwe. Akiri ũguo no ngũgweterera no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata no harĩ nayo ya ngũkũhoya baba ndukareketeterere muno yuana wogirie maithori ndukareketeterere muno Ngai ndukareketeterere muno gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩrwo mũthĩ nĩ wana
wanogio nenie ndikienda gũtũũrwo na gatha kamwe ndikienda gũtũũrwo na gatha gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũkĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio ndikienda gũtũũrwo na gatha kamwe ndikienda gũtũũrwo na gatha kamwe ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno iwanarua ũthegerie gĩconoko ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũkĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũkĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũrwo na gatha kamwe Shokia gado Ebeneza Auginyetewe papa ninya waku Ekiondera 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 shokia gado Ebeneza Shokia gado Ebeneza Auginyetewe papa ninya waku Ekiondera shokia gado Ebeneza Ebeneza Ekiondera shokia gado Ebeneza Ekiondera shokia gado Ebeneza Ekiondera shokia gado Ebeneza Tuina rwĩmbo rũngĩ rũmwe tũrore marĩa tũtangathagĩrwo ciĩhanda thaa mũgwanja nĩ Ng'ang'a wa Njoroge Mutheku Laikipia rauga mukiweza muwekere moja ya hete domo na mulitisho ya Katholiki ya Mujatwanga Wambaranio Ngai wa Ngai ciothe
Ngai wa Ngai ciothe Wambarario Wambarario Ngai wa Ngai ciothe Wambarario Wambarario Ngai wa Ngai ciothe Wambarario Oroteo Ngai wa Ngai ciothe Oroteo Ngai wa Ngai ciothe Oroteo Eni tukwendete Ngai wa Ngai ciothe Tukwendete Ngai wa Ngai ciothe Tukwendete Eni tukwendete Ngai wa Ngai ciothe Tukwendete Ngai wa Ngai ciothe Tukwendete Eni twakoinera Ngai wa Ngai ciothe Twakoinera Ngai wa Ngai ciothe Twakoinera Eni twakoinera Ngai wa Ngai ciothe Eni Twakoinera Ngai wa Ngai ciothe Twakoinera Niohotaga Ngai wa Ngai ciothe Niohotaga Ngai wa Ngai ciothe Niohotaga Eni niohonagia Ngai wa Ngai ciothe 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 Niohonagia Eni urogocwo Ngai wa Ngai ciothe Urogocwo Ngai wa Ngai ciothe Urogocwo Orogerwo Ngai wa Ngai ciothe Orogerwo Ngai wa Ngai ciothe Orogerwo Eni wikihoti Ngai wa Ngai ciothe Wikihoti Ngai wa Ngai ciothe Wikihoti Eni wikihoti Ngai wa Ngai ciothe Wikihoti Ngai wa Ngai ciothe Eni wikihoti Hakuna Mungu kama wewe Hakuna Mungu kama wewe Hakuna Mungu kama wewe Hakuna na hata kuweko Nimetafuta kote kote Nimetembea kote kote Nimezunguka kote kote Hakuna na hata kuwepo. Thank you so very much. Team Praise and Worship turoka riu kurikiriria ndagika 10 cia muthia haria uritwo gucokeria ngatho ni nyitaniri waku aria makoretwo makiandika ndumiriri miena yothe. Alex wa Jamii Pishori, asante sana. Ndagithio ni jeshi ya nduthi na ya Kawosh iria ikoragwo jaharia kwa Jamii Pishori Lais, asante sana. Ndagitari kama wala netarauga oh yes, obrigado Joaba wa makutano masagana, thank you so very much. Promise Butcher ku kamenya ne jujane kuria mundu gwetwo John
tiga kugucia kamero ndinguhoretie. John Praise arogamaga kagwa na no kwega tugeithanirie Mwangi, asante sana. Michael Jogu akevere gwekerenyaga salimika sana. Dan wakina Wandu hai ni turagoca biu. Hai Nyox ni JM Mege Mlima Total Molo, asante. Kigosho nayo Nyox Tundi Ntuko Nyeri Town, asante sana. Thank you so very much. Mundu gwetwo Jaribe Bakimiti wa muri umwari muri igera ni murathi na mbere nacio. So ne jaga muno my sister jetagwo gwiciria ni jetagwo Kariuki Mucumbi kuma Kirinyaga. Ngaro ya Junior tugukuonete, asante sana. Sancity wa Matara ona urakejera wekuo. Ona mundu ukwarĩtie na ithuĩ gũkũ mitambo-inĩ nĩ ndakora mundu ũgwĩtwo Waderi. Thank you so very much. A great show indeed. The Evangelist Madam Nyokabi. Geithia sana na ugeithike na ugeithia timu yaku yothe, asante sana. Tondu kumenya karia kana twiharĩrĩirio kana maria tũharĩrĩirio ona ciehanda thaa 7 nĩ Ngaga wa Njoroge. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mama le tuguthagathagira ni ati andu atandatu a family imwe gukwira mutino-ini wa barabara mwena wa Gatanga. Thirikari kugacirithia bara ya ndawa cia kulevya miaka-ini ya bururi oro undu umwe na iwanja-ini cia ndege, na mundurume kuraga mutumia wake mwena wa Likoni Mombasa onake gucoka kwiyuraga cianda thaa 7 nimo tugukorwo tugikurehera na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Twacoka nĩguo tũke tũrĩkĩrĩrie. Ndĩrona GVN 048 egũkũ nĩgetha na kĩoerere dakika za mwisho tunamalizia praise and worship. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo John Praise, twĩna teacher Beatrice na mũndũ ũgwĩtwo Masharia. John Praise ũrĩa ũrũgamaga akago kuria juja babu ne gotendero ne kore koto ni kete peli no arogama kaguthathi ndogamaga kwa nyumba ana shiro bila hata napenda kutendelea maneno na hata sijasema mimi nimesema napenda vita datu kurugama ni ndangarugama rire iguru okagwera ndaringa owera muta itorekererie kipindi cha lala salama korekia turarekia ndagika 10 cia muthia makai muthurage ndoi gutire kindu kiuru togithie wikite campaign ginya gwaku nyumba ucoka wathi ndebe-ini ginya wa mama ndakwa ona ciaku ona we mwene ndweheire kuriguria nguraro moment uthia hwaine gukagia na moment of silence ti uhoro moithio ni Catherine Wanjogu kuria Facebook page ndamwona John Murani, John Munyao, karibuni sana. Sami Waithaka, Lesh Gits na Rosemary Gondi on my Facebook page, karibuni sana. Negwo doria kona nyitete guoko
nĩguonete wĩ mwega Jesu kĩambarare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Kwa kumonini wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu kĩambarare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Amũkĩra cio ngatho ciakwa kumonini wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu kĩambarare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Gotire na gotikaria Demusharete Guode Shera Guode Kadiororoka Guode Gotire na gotikaria Demusharete Guode Shera Guode Kadiororoka Guode Gotire na gotikaria Gotire mohona niatawe Gotire na gotikaria Demusharete Guode Shera Guode Kadiororoka Guode Gotire na gotikaria Demusharete Guode Shera Guode Kadiororoka Guode Gotire na gotikaria. Team Praise and Worship ya mũndũ gwĩtwo John Praise Waweru, mũndũ gwĩtwo Macharia Egũkũ Jothi Vatina Teacher Beatrice, na nĩ mokaga magongona nĩ mainaga nĩ mathiaga magakorwo makĩgemio na makanitha-inĩ nĩ metagwo ona no ũgĩe na kanya ga kũmeta mtikiuge ũkaũndũ. Ni ũngĩtwĩta nĩ tũgũka mũno igongona rĩaku na tũrĩgemie na tũtũme Ngai etĩkĩre amin tũtũme Ngai agocwo kũndũ kũu. Ni na nĩ ũngĩtũkinyĩra wega mũno kũhĩtũkĩra namba citũ cia thimũ. O mũndũ ena namba yake haha no ũngĩhũre ĩno no ikinye mũno na haraka 0717 733 984 na nĩ kĩtagwo Josephat Macharia gakwendithĩria kiumia kĩega kĩrathime na oho nĩ tũrekodaga music twĩ hamwe mũno. Thank you. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice in all my social media platforms. Ngai amũrathime mũno. Have a wonderful week. See you next time, same place, same time. Mũthuri we mwega. No mũikare thĩ. Mnaweza keti. Already we know your platform na podium. Na ndĩ mwagadire na ũru. Good morning, darling. Good morning, how are you? Looking lovely. In fact, good afternoon. Go get up, guy matamaka. Me, I think I need that kerire. Good afternoon. Good afternoon. Tondũ thaa mũgwanja tigetie ndagĩka ithathatũ. Na thengio. Nĩguo ũguo tuoka. Nĩ muoka. Tuoka tuhana ũguo. Na ithiru turenda gũkweherera haha. Nigetha rĩu ũtwarane nao. Nĩ ndĩmerire nĩ ũroka. Ndigire airĩtu arĩa magũkuagĩra ibeti na tũtambaya twa kwĩhura thigino. Ndigire makĩhakwo fonda nigetha moke marũngarĩte. Niĩ na niĩ rĩ ngakĩrore twana. Dio tũrore no tũgeithie mũno. Yes. Tũgeithie baba wao. Thank you. Nĩ mũrata wakwa mũno. I will. Mwĩre maronana rĩ. Marĩ nduĩrĩro. Bas. Na ũtiga watũhe thiriya rĩrĩ. Harĩ gatũra harĩ. Tondũ nĩ harĩ he kĩndũ
Waambie ni nini? Ati tuambie ni nini? Iko mimi naona mabadiliko. Kweli? Yes. Tama kagweci ni undu tuonanaga ringi utuku. No na nitucemanagia nawe iti-indo-ini. Utuku no na riu ni muhiuko ringi mundu ena igoti. Gwiciria this is why. No thiri ni twana tuingi. Neguo. Iyo ni kuruta ira wira mwega thiri iyo ri iko sawa. Umebadilika alafu ukakena oneka we mukeni tita tene. Otene ndiare ndongehena ni ndiare mukeni hoke ni muthuri ndurite ndi mukeni. We hindi uratutukagira. Mundu araigua kuira ngoro ri. Have a beautiful show.